Mĩhang'o ya ithurano cia wamũrani kĩama-inĩ kĩa Jubilee ĩkĩerekera gũtirihwo, mawoni ona mbũkĩrĩra kĩhĩri nĩ ciĩyumĩrĩtie kuona kĩama gĩkĩ gĩtinatabania wamũrani wa irebe-inĩ. Kaunti-inĩ ya Nyandarua mĩrũrũngano nĩ ĩtabanirio taũni-inĩ ya Olkalau, aikari makiuga kĩhoto kĩao gĩa gũthiĩ irebe-inĩ nĩ kĩragararirwo kuona tigiti wa ĩmwe kwa ĩmwe nĩ mũthukĩre mũmbunge wa ihinda rĩrĩ David Njũgũna Kĩaraho. Kĩama gĩtũhe nomination na yatuĩka gũtũhe nĩ tũgũkena. Ĩtũcagũrĩre mũndũ ũrĩa mwĩhokeku, atĩ mũndũ ũcio mwĩhokeku Wanjikũ nĩ agũkenio bado nowe. Na twarora nĩ tũrona atĩrĩrĩ, kũndũ gũkũ rĩ kwĩna eh, kwĩna andũ erĩ marũgamĩte kana kwĩna andũ aigana ũna marũgamĩte, no rĩu rĩ tũkarigwo atĩrĩrĩ, ithuĩ tũrĩ ta aikari a gũkũ rĩ tũgũthura ũ? Nĩ tũngĩenda manyitane makorwo me kĩndũ kĩmwe nĩgetha matũrutĩre mũndũ ũmwe. Twĩthurĩre no twĩthurĩre ona ithuĩ twĩna hinya tũmũranie andũ arĩkũ aya nĩgetha tondũ Wanjikũ no ena hinya no tũtigathurĩrwo nĩ thirikari. Twathurĩrwo atĩa? Tũĩ atĩa mũndũ ũcio oĩ mathĩna maitũ atĩa? Mĩnuguno o ta ĩno nĩ yumĩrĩtie kaunti-inĩ ya Uasin Gishu, ahũranĩri makĩhe atongoria wa kĩama mathaa 24 mateanĩrie tigiti iria mathukĩire amwe a ahũranĩri. Chama ilichukua boardroom decision na ikapeana kinyume na matarajio na wapigaji kura wengi wa Huruma Ward, na tumekasirika na tukubaliana na hayo matokeo. Tunawapatia kuanzia saa hizi, tuambie maina matokeo, tuambie saa 8 nini itakuwa ikifanyika, and we opt out. Yes. Kwa sababu tunaona kiongozi wetu ameibiwa pesa, amelaghaiwa pesa. Wamũrani kĩama-inĩ kĩa Jubilee ũrekĩrire mĩtaratara ya tigiti wa ĩmwe kwa ĩmwe, ũthuthuria wa nũ mwagĩrĩru ũndũ ũmwe na kwaranĩria, no kũrĩ amwe a ahũranĩri marauga mweke wa gũthiĩ irebe-inĩ nĩ ũngĩratuithanirie nũ ũkarirũkia bendera iturwa-inĩ itiganĩte na waragania. Maya magĩthiaga na mbere, wamũrani gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Roysambu nĩ ũratihirirwo mũthenya wa ira kũrĩa Augustine Kamande Mũafrika araiyũkirie ũhotani wa kura 3441, arũmĩrĩirwo nĩ Vincent Kamau wa Gĩcomo na kura 1887. Ũyũ ti ũhotani ingiuga atĩ nĩ wakwa, nĩ ũhotani witũ ithuothe, tondũ gũtirĩ mũndũ ũtacangĩte, ũtacangĩire wĩra ũyũ. Angĩ arĩa marahotanire ikĩro-inĩ cia wodi nĩ Agnes Gacheri wadi-inĩ ya Roysambu, Dionsius Mwangi wadi-inĩ ya Githurai, Clement Kamaru wadi-inĩ ya Kahawa West na Eutychus Muriuki wa Kahawa Ward. Wa Roysambu Ward, nawashukuru sana kwa kuniamini. Ni kitu, si kitu rahisi sana kupata mtu kwa amejitokeza alafu mkamwamini. Tũrĩ ona thabarĩ ĩngĩ tũtigĩtie ya mweri wa kanana, na nĩ ndĩrenda tũthiĩ hamwe, tũtwarane hamwe na inyuĩ nĩgetha tũhote gũtongoria Gĩthũrai gitũ ũrĩa kwagĩrĩire. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwaura wa Ndung'u.